Israeli magarure meciria mao na gweta mithiire yao undu uria mari gukenagia Ngai wa Israeli nini huyu mukoino wakura hoya nini wakirega hii ni sangapi wewe wateheire thina wothe sai niki urakomira we sai sangapi mwire ni nini wewe ni nini unafanya usiku si unapaswa kuwa umelala saa 9 huwa tunaamka kuomba awe tigakoma guku gutioya gwa thaa icio unaona nani watu ukiria kaoyaga waniriire atia karibu sana nyumbani karibu sasa iga iratu hau vi ala ingia karibu sana aya dadika wewe kuo kukura nite Roma habari umeshinda aje salama umeleta msichana wa kazi utuko niwe ndona mwega nini ndaturwo ni mahindi utindo kungihura nguo ngikaga maundu mothe mukurino wajiro yeni ni wakuma ku njororo hui Ngai woi amuka ni nini wewe Mafans aingĩ na makĩria arĩa marũmagĩrĩra athaki ta Wakĩrega, Mbote Njogu na Wanjiru wa Waya. Rĩu no gĩkeno gĩtarahithĩka no nĩ thutha wa Wanjiru wa Waya na Mbote Njogu, athaki a mĩthako ya ngerekano kũnyitĩrĩra mũthaki ũĩkaine ta Wakĩrega na kũmũhe wĩra kwao mũciĩ nĩguo kũmũkũrĩria taranda yake ya mĩthako ya ngerekano na oho kũnyitĩrĩra kĩheo gĩake. Wakĩrega ambĩrĩirie mĩthako ya ngerekano arĩ ngurubu-inĩ ya Darasara kũrĩa mafans aingĩ na a Kenya mamũmenyeire. Mbote Njogu na Wanjiru wa Waya nĩ amwe a athaki a mĩthako ya ngerekano a bata mũno kuona nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra iheo nyingĩ cia upcoming kana rising comedians na hamwe na arĩa makũrĩtie brand ciao through platform ya Mbote Njogu na Wanjiru wa Waya nĩ Commander kana Njoki wa Ndegwa, Wakĩrega gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Ici nĩ imwe cia comedy cia Wanjiru wa Waya, Mbote Njogu na Wakĩrega iria iregeka mafans na makĩria arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ, gucia njũng'wa wegekwo nginyagia ũgwe rungu rwa metha. Aya, dadi nĩkĩ ũreka nja thaa ici nawe wena yothe? ndiendaga rĩrĩ ndiendaga kũingĩra nyũmba atĩ tũikare na mũirĩtu wa wĩra tondũ ndĩrona andũ endaga Ngai atĩ uyu ndikũrĩtie ona kana nĩ ndĩmũkore ũrĩrĩ kana mũkome thĩ ndirĩ na thĩna nake ta ingĩra tie kwĩhũrithia heho ũrehũrithia heho arabu na njuraĩ uyu ndirĩ na thĩna nake ona ingĩmũkora riko mũrĩ ũrĩ mũkĩruga wewe ndikana gũkore hau rĩngĩ hodi karibu sasa ũrĩ ũkuo nĩkĩ ũtarageithia mwana ũrĩa ũngĩ mũgeithie muma nake kana mũtiganirio rũcinĩ muhagi watiro ndiko muhagi muhagi ndikũng'ang'ana Ogo ikara ũguo uragĩrwo nja nyanyanya nyitambagi no tware bedroom ũkĩigua tũgũikara gũkũ ũguo kehũrithia heho ũrĩikaraga gũkũ tarĩ kwene we Wakĩrega umepika nini to serve haraka haraka serve daddy mimi niko sawa ni sawa tanjĩkĩrĩra irio gũthaitha mũndũ wĩna magego thatatu kũrĩa niĩ ya bibilia yakwa ndakũrirwo rĩmwe na ngĩenjeka rĩmwe athirĩrĩ njũkire nayo ta thiũ njũĩre ũwe wega ũrehe sawa ndagwĩthamba mũtumia nĩ gwĩthamba katakata ulete dakika moja tu ndũkire mũikara atĩa na mwena rĩu Mbote na Wanjiru iko hapa Ngai watinia na makoro rĩu nĩ kũrathiĩ rĩu nĩ egũtũraga hii inaka kuja nikuonyeshe inanathi mundu ambaga kuwa maya no athambia nĩ egũtũraga dinathabi mundu ambaga guthambia nathi ugacoka ukowa maya riu gatinangia tu pieces twa thĩinĩ nathi uri thambie nginya rĩa noguo no nĩ gũkũ itanũragwo riu nĩkĩ kĩrakũgia we wokire waciarirwo wĩ maũndũ mothe gũtirĩ maya Chibu ende uoshe ni nini sasa unaenda wapi we mũkũrino reke ngwĩre nona we gũkũ ndũngĩikara ũũ hatirĩ mũndũ mahotanaga ũũ nĩ mũtumia wakwa
wewe mwiritu wa wira wa kuma 200 tiete we niwe ukuhota na nguteithie ndendo ucoke kwanyu Njoro nguigire kawira ungenda kawira Bote! na tameri Njogu, Hey. ni nini unamwambia tu unadhani sikusikii? Niki uramwira anakwambia nini? ati urutauga Niki uramwira mwana we ni arikaraga guku nayo ni undu waku urenda kwandikwo mundu hana atia? Ndakwira atiriri Bote na ni ndirenda kugia pressure ni undu waku. Uyu ona pupe guku ni ndirirogotaga ndikara na uyu niwe ndi comfortable nake. Ona mie guku ni ndiri marogotaga. Niguo ndakwira. Urenda kwandikwo mundu hana atia? heho niwe mukuhota na aria angi mwana Ndakwira atiriri uyu niwe ndiraikara nake wende kana ndwende. Amuka kwanza kufagia nyumba. No ti uikaraga benyirite uguo wewira no igwa. Ala kwandikwo no gathi kumwira iki uramwira hau tauna ndabu. Enda kwandikwo andu mahana atia? nguigire wira kwanyu 200 nguigire gatuka ucoke kwanyu Njoro cio ndiraikara guku ucio gweta mithiire yao undu uria mari gukenagia Ngai wa Isiraeli. nini inaendelea Ngai Ni nini huyu? muko-ino waku urahoya Nini wakirega? Hii ni sanga. wewe wateheire thina wothe sai Niki urangomira we? sai sakabi mwire Ni nini wewe? Ni nini unafanya usiku? Si unapaswa kuwa umelala. Oi, saa 9 huwa tunaamka kuomba. Awe tigakoma guku gutioyagwo thaa icio. Unaona na ni watukirie kawoyaga waniriirie atia? Mahoyo no kirite wakirega. Ena Joy niki? Aya, urenda kunyua? Acha, Ni yake Joy wiki timu huko? nikuhoya nguhoyaga. uramwoera ki Giki ni kindu gitabatie gukorwo nyumba ya andu eri. Sabore twaragiriri maundu mau mangi. aura toti Wakirega? ndikicenjia ithuĩ wakirega Ithura tukoririo uguo na gutigucenjia tungicenjia. Ukaruta wira waku ukariki ici ni thaa cigana nginya na ni uranegenera neighbor. Ni gwaka twakite ithuĩ. Acha. O riu urori utoro. Utindi ugiukira thaa 9 na thinacara thaa 11 withi kuruga cai. Niguo. Ita makania na ndirariguo ni atia. utanathi jimu hutie morning glory Ndikahoya. Congratulations Wakirega na Ngai ethi na mbere na gukuhe favor no kinye kuria wiriragiria na kuri Mbote Njogu na Wanjiru wa Waya Ngai ethi na mbere na kumurathima ni kunyitirira iheo sharp comings na gutuika their destiny connectors.